Watho ngwiraga niguo ukoragwo ugitabarira murutira wa mawira niguo ukoragwo ugitua uria maundu magukorwo magikwo na muthenya wa umuthi ngenda tukorwo tukiaria undu muritu wigi kwigaya kwandika kiria twitaga will nigetha umenye nu gutigira kina na nu utagutigira na ona wa magaira nu wina kihoto gia guthii thiini wa igoti uge aca haha ndiagairwo wega ona ningi nu ugayaga ikireka riria kumenya watho. Mwirori wa Kameme TV kuigwa mururumo na njira ukamenya ni ma ni ikireka haria kumenya watho thiini wa tabarira ya ng'undu na ikaro ona ni Njũgũna wa Ng'ang'a muthenya wa umuthi ni thura ya wakiri utari wonekana thiini wa Kameme ng'undu na ikaro ngenda ugeithie mwirori wa Kameme TV mwira uria witagwo kuria utagira wira na makiria ona ni maundu mariku mangibatarania mucemania nao. Mwirori wa Kameme TV ndakugeithia, njĩtagwo Martin Wachira na ndi wakiri, tutaga wira na kambuni etagwo Wachira Kirigo and Company Advocates. Turi haria Kasarani Eden Plaza, gorofa ya kana, room number 13. Tutaga mawira matiganite mothe megemeni na watho riria mundu akwenda kugura kana kwendia mugunda ona kana nyumba, riria mundu athitangwo ni maundu matiganite kana nginya cira wa thirikari uria ũgĩtutaga wa criminal macio mothe nĩtũrutaga na ũngĩkorwo wĩna bata na ithuĩ no tũgũteithie. Gũtiramakania ndeto mũici njoke ndenda kũgũra mũgũnda njoke, macio mothe nĩtũrutaga kabisa. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ũgai, na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgai nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria mawoni na maingĩ mũno kũrĩ andũ, tondũ watho nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia maũndũ. Kĩmũtugo ũrĩa tuoĩ harĩa gabere tiguo tũĩ thaa ici. Hihi ona tũrĩ tũrarika ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũgai wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkwo, twanjie tũrie kũgaya nĩ kuga atĩa na nũ wagĩrĩirwo nĩ kũgaya? Kũgaya nĩ kuga mũndũ kuoya kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩake na ahe andũ arĩa angĩenda kũnengera indo ciake. Mũndũ nĩwe ũbatiĩ kũgaya indo iria irĩ ciake we kĩũmbe. Ũguo angĩkorwo ndĩna mũgũnda wakwa, niĩ no niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩũgaya, menye kana ngũnengera ciana ciakwa kana ngũnengera mũndũ ũngĩ. We no ũkorwo ũgĩtua itua rĩu na no ũnengere mũndũ wothe ona atarĩ mwana waku. Indo irĩ ciakwa no nengere mũndũ o wothe ũrĩa ingĩenda kũnengera, angĩkorwo mũgũnda ũcio kana kĩndũ kĩu kĩgũrĩtwo na rĩtwa rĩakwa na gĩkandĩkithio na rĩtwa rĩakwa. Ngĩanjia na kũria mũtaratara wa ũgai nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ ũkũigua mĩario ĩkiuga wenda kũgaya ĩta mũthuri ũmwe mũrataguo kana mũrata waku wothe tigĩrĩra nĩ erĩ, no andũ nĩ mokaga makaũrũka mũndũ ũkerwo thiĩ kũrĩ wakiri, maũndũ nĩ mekĩkaga. Koguo mũtaratara mwega wa kwĩgaya nĩ ũrĩkũ? Reke njuge kuma o tene na makĩria kũrĩ andũ a nyũmba itũ, athuri arĩa marĩ a tene, indo ciagayagwo nĩ mũthuri na kaingĩ nĩ etaga athuri a rika rĩake nĩgetha magayane. No nĩ ũndũ wa maũndũ gũthiĩ magarũrũkĩte na andũ gũthiĩ mendete, watho nĩ ũkĩte ũgekĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩgetha mũndũ ahote kũgaya indo ciake. Na maũndũ macio nĩ matiganĩte. He mũndũ wĩtaga andũ a gwake makandĩkanĩra, na he mũndũ ũthiaga atarĩ arandĩka kĩndũ kana merirĩria ma ũrĩa angĩenda indo ciake ikagayanwo. Ũguo kũringana na ũrĩa mũndũ ahurũka ahana, wakorwo wahurũka wandĩkĩte, ĩyo nĩyo twĩtaga will. Watho nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ ho wa kũrũmĩrĩra will yaku, na ĩkorwo wahurũka ũtarĩ na will, harĩ ũndũ mũtaratara wa watho wa kũrũmĩrĩra kũgaya indo ciaku angĩkorwo ndũnatiga wegaya ũrĩ muoyo. Nyanjie na haha ndandĩka, na njũrie ona itarĩ ndaũria ũguo njũrie kũringana nawe nĩ wega kwandĩka kana kwaga kwandĩka? Nĩ wega andũ mambe mamenye will nĩ kĩ, nĩgetha tũcokie kĩũria kana nĩ wega kana ti wega kwandĩka. Will nĩ merirĩria ma mũndũ ũrĩa angĩkenda indo ciake ikahũthĩrwo angĩgakinya ihinda rĩake rĩa kuma thĩ ĩno. Na njĩra nguhĩ tugaga kĩwatho nĩ hinya ũrĩa ũheaga mũndũ gwathana nginya akuĩte, nĩ tondũ ona wahurũka indo ciaku igayagwo kũringana na ũrĩa watiga, wandĩka kana ũrĩa watiga wauga. Ngĩcokia kĩũria kana nĩ wega kwandĩka kana kwaga kwandĩka, mahinda maingĩ andũ nĩ moragio, nĩ meragwo mandĩke will, na mũndũ aigua andĩke will ageciria hihi nĩ mũndũ ũramũthetha nĩgetha akue na ihenya. No no nyende kwĩra andũ a Kenya na arĩa matũthikĩrĩria atĩ nĩ wega mũndũ ihinda rĩrĩa arĩ muoyo andĩke will yake, tondũ nĩ ĩteithagia maũndũ matiganĩte na ngiuga to manini. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mahinda marĩa wakua watiga andũ aku na thutha nĩ ũkoragwo na ũhoro wa ngucanio thĩinĩ wa mũciĩ, andũ makĩrigwo nũ ũkuoya kĩ na nũ ũgũtigwo na kĩ. Ũguo mahinda marĩa mũndũ wona akua egaĩte andĩkĩte will nĩ anyanyihagia maũndũ macio ma ngucanio. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mahinda marĩa wahurũka wandĩkĩte will rĩrĩa nĩ mĩkaga sure kana nĩ mĩkaga sure atĩ nĩ watiga indo ciaku na nĩ ikũhũthĩka kũringana na ũrĩa we ũngĩrendire. Handũ ho hurũke ũtarĩ nayo, ĩcoke indo ciaku icoke igayanwo ũrĩa we ũtangĩrendire. Koguo nĩ wega kũmĩandĩka. Nĩ wega mũno makĩria kwandĩka will. Ndatua nĩ kũmĩandĩka niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a, makinya nĩ marĩkũ kana nĩ kĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka nĩgetha ĩtĩke rĩtwa will? He maũndũ marĩa watho ũheanĩte ma ũrĩa will ĩngĩandĩkwo nĩgetha ĩtĩkĩrĩke nginya nĩ watho. Na ũndũ ũmwe nĩ kuga atĩ mũndũ akĩandĩka will no nginya akorwo ena kĩrĩa tũtaga na gĩthũngũ capacity, kana akorwo ena ũhoti wa kwandĩka. Ũhoti ũcio angĩthatharwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo akinyĩtie mĩaka ya kwandĩka will. Na thĩinĩ wa bũrũri witũ mĩaka ya mũndũ mũgima nĩ tũĩ nĩ mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ. Ũguo no nginya akorwo akinyĩtie mĩaka 18 na no nginya akorwo arĩ mwega kĩmeciria, nĩgetha mũndũ akorwo nĩ akũrire nginya ndaririkanaga kĩ ona kĩ, acoke ona ndamoĩ, acoke athiĩ andĩke will. Ũguo no nginya akorwo ena meciria mega, na no nginya akorwo mahinda marĩa arandĩka will kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenye kana nĩ areciria kana ndareciria wega, akorwo nĩ araririkana indo ciake ciothe iria enacio, nĩguo ũngĩriganĩrwo nĩ kanyamũ kamwe we wĩ mũgũrũki. Ĩĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũraririkana indo ciaku ciothe iria wĩnacio, na nĩ ũramenya nũ na ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgaĩra indo ciaku. Ũguo mahinda marĩa ndathiĩ kwandĩkithia mũndũ will, ũndũ ũmwe nyambaga kũũria nĩ kana nĩ amenya indo ciake ciothe ihana atĩa, na agacoka agakorwo nĩ aramenya nũ na ũbatiĩ kũmũgaya. Koguo macio nĩmo maũndũ merĩ ma bata mũno, indo ciaku cigana atĩa ciĩkũ na nũ ũranengera. Nũ ũranengera. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata nĩ kũmenya atĩ mũndũ abatiĩ kwandĩka will yake endeire. Nĩ tũĩ kũrĩ na andũ monaga aciari o makinya handũ makambĩrĩria kũmagũra tũindo ũguo, bakamahenereria, magathiĩ ũguo nĩgetha mama guide. Ĩĩ, mamatongorie mandĩke. Ngũtware kũrĩ wakiri fulani njũĩ. Tiguo, mandĩke ũrĩa makwenda. No hau ũkũmenya atĩa wakiri na nĩ mũthee wa kumĩra ena mwarĩ? Ndĩrauga mũciari hĩndĩ ĩrĩa arona, ndũĩ mũciari nĩ mũciari nĩaramenya mũriũ wakwa kĩndũ arenda ũũ na arenda ũũ, nĩ wega akorwo ũndũ ũcio nĩwe wĩyendeire. Nĩ tondũ ũngĩkahurũka mũndũ ũmwe wa arĩa watiga auge harĩ na kaũndũ gathire ũguo ũkĩringĩrĩrio kwandĩka ũrĩa ũtendete rĩ, igoti no rĩkanje will ĩyo. Nĩ harĩa tugaga duress. Ĩ, duress kana compassion, kana mũndũ ũcio nĩ ararĩ under threat akĩandĩka will ĩyo, ndeyendeire. Ũguo no nginya akorwo eyendeire we mwenyewe. Mũndũ ũcio nĩ agakwĩyendera, mũndũ ũcio nĩwe weyendera, ena meciria makinyanĩru, ena mĩaka mĩkinyanĩru. Rĩrĩ ndĩreyandĩkĩra, watho nĩ ũnjĩrĩte ũrĩa ngũgaya kana nĩ ũrĩa wothe ngwenda, ndĩna ciana ithatũ ndauga ũmwe nĩwe ũgũcikua ciothe, kĩu nĩ kĩonania na ndarĩkia. Watho nĩ wĩtĩkanĩtie, watho ũrĩa ũtongoragia ũhoro ũcio wa kũgaya magai wĩtagwo Law of Succession Act, na section 5 ya watho ũcio nĩ ũhete mũndũ wĩyathi wa kũgaya indo ciake ũrĩa angĩenda, no nĩ ũcokaga ũgatunya mũndũ wĩyathi ũcio angĩkorwo igoti ingĩkarora nĩ rĩkona he mwana wahinyĩrĩirio. Nĩ he mũciari ũngĩmena mwana oro ũguo tu. Kwanakorwo na maũndũ thĩinĩ wa meciria marĩa tũkoretwo namo, mĩciĩ nĩ ndogo na maũndũ nĩ maingĩ, agakinya handũ agakorwo he mwana wake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, hihi akamũhinyĩrĩria, kana mũndũ ena atimia ta atatũ no he mũtimia ũmwe watuĩka weka atĩa. Ũguo wĩyathi ũcio wa kwandĩka will onakorwo wĩna wĩyathi, kĩndũ gĩtagwo kĩhoto no nginya gĩkorwo gĩkĩoneka nĩ kĩrekĩka. Mũndũ angĩgathiĩ igoti-inĩ na aheane itũmi njiganĩru cia kuonania atĩ he ũndũ wekĩkire akĩhinyĩrĩrĩka, igoti no rĩmũnengere indo ona taugĩte anengerwo. No wakiri wa cira njũria atĩrĩrĩ, indo nĩ ciakwa, nĩ niĩ ndeyetheire, icio ona ti ciakwa cia kũgaya, nĩ niĩ ndathũkũmire, nĩkĩ gĩatũma ningĩ watho ũnjĩre atĩ onokorwo nĩ mwana wakwa na tũtiraiguithania atĩ ndingĩmũima watho nĩ ũgũcoka ũmũhe? Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ na debate kũrĩ andũ arĩa mathomete watho, nĩ tondũ handũ hamwe watho nĩ ũrakũhe wĩyathi wa indo ciaku ũrĩa we ũngĩenda, no nĩ ũracoka ũgagũtunya handũ ũkauga atĩ no nginya woneke ũgĩka kĩhoto thĩinĩ wa kũgaya indo ciaku. Ũguo ũkĩheana nĩ wega mũndũ amenye atĩ ndũkaime mwana oro ũguo tũhũ, atĩ tondũ nĩ wamũmena oro ũguo, no ũmũnenge indo ciaku. Mũnengere kanyamũ kanini ga kũhĩngĩca watho. Ti kũhĩngĩca watho, no nĩ kuga kĩrĩa watho wendaga nĩ kĩhoto kĩoneke gĩgĩkĩka. O mwana akorwo nĩona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũcio nĩ niĩ ndahurũka nyandĩkĩte. Niĩ ndaugire ndĩrona ngĩgũtha mĩaka 100 no na mĩbango ya Ngai ĩkĩndinĩria mĩaka 50. Koguo ona kahinda karĩa ndaugĩte nĩ ngamĩandĩka ndiamĩandĩkire. No ũtonga ndĩnaguo, nĩndatiga mĩgũnda, nĩndatiga nyũmba, nĩndatiga ngari. Icio nacio cikũgaywo atĩa? Mũndũ angĩhurũka atarĩ na will andĩkĩte, he watho wĩtagwo wa intestacy, wa kuga mũndũ ũcio akua atarĩ na will, na indo ici igayanagwo kũringana na ũrĩa igoti rĩkuga. Ũguo ũrĩa andũ mekaga mũndũ ahurũka atarĩ na will, nĩ makanyitana andũ a family, makerana tũgũthura mami witũ akorwo nĩwe watigwo, kana ithe witũ akorwo nĩwe watigwo, kana mwana ũrĩa mũkũrũ atuĩke mũrũgamĩrĩri, kĩgĩkũyũ metagwo aramati, atuĩke mũrũgamĩrĩri wa indo cia baba. Ũguo magathiĩ igoti-inĩ, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũthitanga gĩkuũ. Ũguo mũndũ akua, andũ mathiĩ igoti-inĩ, na nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria kana ũrĩa ũrerorera atĩ mũndũ mahinda marĩa ahurũka, andũ mambaga gũthiĩ gwa cibũ makandĩkĩrwo marũa, nĩgetha cibũ ere igoti nĩ njũĩ mũndũ ũyũ ũrahurũkire na atiga andũ aya. Macio marũa nĩmo mathiaga kũrĩa igoti-inĩ, igoti rĩkarora nũ nao watigwo na nũ bamĩrĩ yathura atuĩke mũrũgamĩrĩri wa indo icio. Wona anengerwo indo icio atuĩke mũrũgamĩrĩri, ririkana no kũnengerwo anengerwo atuĩke mũrũgamĩrĩri, ona ndangĩgayania kana anengere mũndũ. Nĩ macokaga makaheo rũtha thutha wa itĩra rigana ũna rĩrĩa watho wĩkĩrĩte, nĩgetha bamĩrĩ yaiguanĩra ũrĩa ĩkũgayana indo, makaiguanĩra na magathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkerwo twaiguanĩire ng'ania o ĩkĩna na kĩng'ania o ĩkĩna, igoti rĩkamanengera wathani ũcio atĩ rĩu nĩ mwetĩkĩrania atĩ rĩu no moyane indo icio ũguo. Makana nyamũ ĩtagwo a confirmed grant, atĩ rĩu indo icio no ũthiĩ igayanio no mũndũ anengerwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, na nginya marĩtwa no magarũranio rĩu mũndũ anengerwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Ĩ haha he handũ igoti rĩatũhe kanya ga gũthiĩ kwaria tũiguithanie. O harĩa gabere tũcokerie kiugo tũhũthĩrire mĩciĩ nĩ ndogo. Twaingĩra nyũmba Wanjirũ witũ auga aca Njũgũna, we nĩwekaga ona ona ona, kana wĩna ũtonga waku handũ hana, niĩ wakwa hana ũũ, tũtiagĩrĩirwo kũgayana na nuthu, tũtiagĩrĩirwo no ngahiha ici ciothe nĩ twaga kũiguithania. Twacoka kũrĩ igoti twamera mũgĩkĩ kĩrĩa mwatwĩrire twĩke rĩ, ithuĩ nĩ twaremwo, mũgwĩka atĩa? Igoti nĩrĩo rĩoyaga wathani wa kũgayania indo icio. Angĩkorwo bamĩrĩ nĩ ya kũiguithanĩria ũrĩa ĩkũgayania, nĩgetha igoti rĩnine ngahĩha rĩmwĩraga mũrehe indo ciothe iria ciothe mwĩ nacio mũcigĩrĩre hau. Ĩgacoka rĩu igoti rĩkarora o mũndũ kũringana na ũrĩa akĩhana, na igoti rĩkagayania indo icio. Kũrĩa kwĩna nyũmba igĩrĩ, igoti nĩ rĩgayanagia indo icio kũringana na nyũmba na ciana iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba o ĩyo o ĩyo, mũigana wa ciana icio. Ũguo igoti nĩ rĩoyaga ũigĩrĩrĩki ũcio rĩkagayania indo, no rĩambaga kũhe andũ kamwanya ga gũthiĩ kwaranĩria na kũiguana kũringana na ũrĩa mũngĩiguithanĩria. Kĩũria gĩtoragio kaingĩ, ngĩhikia mũtumia ũyũ okire na mwana ũtarĩ wakwa, ngĩmuoya tũkĩciara citũ tũgĩtuĩka bamĩrĩ ĩmwe, nĩ ndakua itagaĩte, nĩ mathiĩ harĩa ũguo nĩ mauga ũyũ ona ndarĩ wa baba. Kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩhana atĩa? Harĩ andũ metagwo dependents nĩ watho ũcio wa law of succession. Mũndũ o wothe ũrĩ muoyo ũrateithagia na mũndũ wothe ũradipendaga nawe, kana nĩ mwana wahikĩte kũu, kana nĩ mũtumia wahikĩtie, kana nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrateithagia, makorwo marĩ dependents. Angĩkorwo ndũnandĩka will, acio othe makoragwo marĩ beneficiaries. Mũndũ othe ũngĩrũgama uge ũtũũro wakwa ndĩrohocetie thĩinĩ wa gĩthũkũmĩro kĩa Njũgũna. Dependent. Angĩũka onanie wĩre dependent, o nduka rĩu watho nĩ ũheanaga who are the dependents. Ũngĩrora thĩinĩ wa watho nĩ wonanagia no dependents. No mũndũ wothe ũradipendaga nawe mahinda marĩa ũrarĩ muoyo, mũndũ wothe ũrahocetie mũtũrĩre wake kũrĩ we, ũcio akorwo arĩ beneficiary wa indo ciaku mahinda na marĩa ena kĩhoto. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa. Ena kĩhoto. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩrori wa Kameme TV na ũtaro waku. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kũrĩ mũndũ wothe ũrerorera nĩ atĩ nĩ wega mahinda marĩa tũrĩ muoyo o mũndũ akorwo akĩmenyaga atĩ ihinda no rĩrĩkinya, na rĩakinya no tũrĩhurũka tume mũhuro wa riũa, na nĩ tũgũthiĩ tũtige indo citũ iria Ngai atũhete na agatwathima nacio, na no wega twĩcirie tũngĩkahurũka tũngĩkenda igayanwo atĩa. Ũguo nĩ wega mahinda marĩa mũndũ aikarĩte na bamĩrĩ yake kana mũtumia waku kana mũthuri waku, mũndũ andĩke ũrĩa angĩenda indo ciake cihũthĩke, na angĩkorwo yogo nĩ gwĩka ũguo Nĩ wega wethe ũteithio nginya kũrĩ mawakiri mangĩgũteithia kũruta wĩra ũcio, na nĩgetha mahinda marĩa wahurũka onawe ũhurũke ũrĩ na thayũ. Kuma kũrĩ nani Njũgũna wa Ng'ang'a kumana na kiugo kĩa wakiri, angĩkorwo nĩ mũtumia, angĩkorwo nĩ mwana dependent, angĩkorwo nĩ mwarĩ wa maitũ kana mũriũ wa maitũ waku ũrarĩ kũu na nĩ arakwĩhokete, bata nĩ arahocetie ũtũũro wake harĩ we dependent, ĩtĩkĩra ũmũgaĩre kana nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kĩwatho ya kũgaya. Gĩkũ nĩ gĩthomo kĩgiĩ ũgai kuma kũrĩ wakiri thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV tondũ cia ng'ũndũ na ikaro haha noho ikinyanagĩra. Muthenya wa umuthi tuguthondeka mugeka wa gukinya haria uriri-ini ona kana nyumba-ini yaku uhoreire. Ugubatara itambaya cia rangi utiganite, mat nditanditũ, ona ũngĩenda no ũtinĩrĩrie kuma gĩtaĩri kĩhũthũ, kĩndũ kĩngĩgũteithia gũcora gathiũrũrĩ kanini thĩiniĩ na kĩnene nja, magathĩ, mark pen, coka na glue. Ũkĩhũthĩra gĩthiũrũrĩ gĩaku, cora harĩ gĩtambaya gĩaku gathiũrũrĩ kanini na kĩnene ũkĩhũthĩra coka. Oya magathĩ maku na ũtinĩrĩrie gĩthiũrũrĩ kĩu, no ti harĩa ũcorereire, tinia nĩ ta ũratinĩrĩria ihũa. Tinia gathiũrũrĩ ga gatagatĩ na wone atĩ nĩ waiganania mĩico wega. Harĩ tũtambaya tũu tũingĩ tũiganĩrĩre. Oya magathĩ maku na wanjĩrĩrie gũtinia mũthia-inĩ tũtama tũnini tũnini. Tinia tũtama tũtũ kuma gĩtambaya-inĩ gĩkĩ mwena ũmwe mũgima. Oya gĩtambaya kĩrĩa ũtinĩrĩirie gĩthiũrũrĩ na ũkĩigĩrĩre harĩ mat ĩyo yaku mata, ũmĩnyitithie wega na glue. Tinia mĩena ĩrĩa ĩracuha nja wega nĩguo kũiganania. Oya tũtama tũrĩa ũtinĩrĩirie na ũtũnyitithie wega na glue na mũbangĩre ũrĩa ũgũkenia ngoro yaku. Kwa ihinda nĩguo ũme wega. Rĩu wĩna mũgeka mũthaka wa gũkinya gwaku nyũmba, na ũngĩenda no ũwĩte donut mat. Kuma nyũmba ya Red Rose Garden kũrĩa mwena wa Kiambu, ona kĩwanja gĩa gũthakĩrwo gĩa ciana, mĩrango ya kũnyoroka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩreka riũa na ũtheri ikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona ningĩ kwaria na njamba hũrani thĩinĩ wa mũrathĩre wa mabati kana mũrathĩre wa nyũmba, na haha nĩho ũkoragwo ũngĩkwĩra kawaida na kĩmũtugo atĩ nĩma ndũngĩiya mwakĩre, no mũrathĩre no ũkorwo ũkĩiya, ũgakĩona ũrĩa nyũmba yagũkorwo ĩkĩratha. Koguo wona kĩndũ gĩa kũiya ũkamenya mũrathĩre nĩ ũrĩkũ wa kũiya. Ningĩ kuma hau tũkamenya kana tũgayae na kana tũtikagae indo, na twagaya nĩ mũgaĩre mũrĩkũ mwega wa indo. Niĩ ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, tabarĩra ya ng'ũndũ na ikaro ngakorwo ngĩmĩtirihĩra hau nginyagia kiumia gĩũkĩte mũthenya o ta ũyũ, mathaa o ta maya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Na ningĩ tabarĩra no ũngĩenda kuona ĩgĩcokerwo nĩ mũthenya wa rũciũ thaa 8 nginyagia thaa 9. Ona ningĩ ũngĩingĩra harĩa thĩinĩ wa YouTube wandĩke Kameme TV kana ng'ũndũ na wĩikaro, nĩ ũgũkorwo ũkĩona tabarĩra ciothe tũkoretwo twĩ nacio kuma kũrĩ niĩ na nyũmba yothe ya Kameme TV. Ngauga mahinda mega, Ngai akũrathime, na mwaka ũyũ tũtikũrekania.